Andũ arĩa maikaraga na mawathe kaunti-inĩ ya Kitui makenereire mweke wa gũtũngana na andũ arĩa marameciria na magatugwo na indo itiganĩte cia kũmateithĩrĩria mĩthiĩre-inĩ ona mĩikarĩre-inĩ. As a ministry we had procured 24 wheelchairs, 200 white canes and we had approximately 200 sunscreens. We are happy because we have seen those people were very happy. Matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ makĩaga kũhitha gĩkeno kĩao igũrũ rĩa ũteithio ũyũ. Tumeshukuru, tulikuwa tumetoka sehemu mbalimbali, tukirudi huko tutasema tu mbarikiwe. Thirikari ya kaunti yugĩte nĩ ĩhotorete kũrũgama na andũ arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ĩno ona kũmathukĩra mĩeke thirikari-inĩ. I urge different stakeholders, partners, we collaborate together so that we can be able to reach these people in a good way. Cukuru wa andũ arĩa mena mawathe ma kuona wa Central nĩ ũhetwo wheelchair igĩrĩ na mĩtĩ 30 hamwe na ũteithio ũngĩ. Now you have enabled these learners to go a step ahead. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Gĩtĩha.